nituracokire thi undu ukonie construction no kiuria kimwe kiritu muno atiriri nitukoretwo na nyumba cietagwo affordable housing nyingi muno irako bururi mugima no nikigatuma mwena ucio wa miako tuike no wacoka thi na we gucoka thi ni kuga na ndurandika wacoka tondu indo iria tumikaga thiini wa miako ta thimiti na iria ingi ni haicu turore mwena wa mining ri mwaka wa 2023 wacokete thi by 6.5% no mwaka urathirire ri wacoka thi by 9.2%. Riria sectors icio ciacoka thi ri ni kuona mawira matingioneka na koguo ri ona uria KRA ino rogota mbeca cia magoti ri igukiruta ku mbeca ici thirikari iratanya ya 2.8 trillion ongikorwo cia mwaka muthiru na economy ndo ni yakura wega ri 5.3% twarogotire 2.47. Tukihoro wa wandikani wa mawira nigetha tumenye kana economy ni rakurire bururi ni urakurire tukona atiriri andu kwandikwo ri mwaka wa 2023 ni makinyire andu milioni 20 aria andike mareyongereire na andu 782,000 macio mo maira maria marakirietwo thiini wa mwaka umwe no tondu maira maya makirietwo ri maingi ma maira maya me thiini wa jua kali nikio twita informal sector okorwo he mundu rathondeka mathanduku ma ciana igithi high school ri arandikite andu atatu arandika angiri marahinga atano ri uguo niguo turauga mawira monegete kwa jua kali tondu thiini wa mwaka umwe ri mawira ni mareyongereire thiini wa mawira ma 782,000 mwena wa jua kali marari 720 koguo ri weheretie jua kali ri ugu kungi ri kuronekire mawira 62 ugu kungi ni kuga private sector ikambuni cingi muonaga na thirikari thiini wa andu 20.8 million aria andike Kenya 20.8 million aria andike milioni 17.6 mandikitwo thiini wa jua kali sector koguo andu aria mandikitwo ni makambuni na thirikari ni milioni 3.2 uone kuga ni andu milioni 3,200,000 andu acio no makorwo makuithitio murigo uria munene muno wa igoti bururi uyu tuthie private sector ungirora wage bill ya private sector mbeca iria irihagwo thiini wa private sector ikura gutari gwa thirikari mwaka wa thira ri ene kurarihanitwo trilioni 3 na wala mandikitwo ni thirikari ri makarihwo 881 billion. Now maira maria maingi mwaka wa thira ri maronekire kuma kuri iganda iyo twita manufacturing koguo manufacturing ira create 16% ya mawira girigasha ira create 14% ya mawira undu uria wiki hano wa kumakanie ni atiriri thirikari mwandikanire wayo mwaka wa 2023 ni yongereire mawira by 5.9%. No mwaka wa thira irongereire mawira by 3.1%. Koguo na thirikari ni icokete thi muno thiini wa mwandikire haya thiini wa andu aria mandikitwo bururi uyu witu 83.5% me thiini wa jua kali ni ngugite ni milioni 17.6 na jua kali tondu kwa ihura andu aingi guo go contribute to 32% only ya GDP ukuria wa bururi kumana na jua kali ni 32% only uone kuga atiriri ona ndura me jua kali
matinukagia mbeca cikiene riu hakiri na thina ukoni manufacturing ino. Manufacturing twauga niyo irahota kwandika andu arengi. In fact thini wa mabũrũri maria maingi mahotete gũkũra na ihenya nĩ aria makoragwo magĩkũria ũhoro wa iganda. Bũrũri wa Ghana president akĩingira eranagira o district factory ng'ima, o district factory ng'ima iganda nicio ciandĩkaga andũ. Thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene bũrũri ũyũ witũ nĩ atĩ iganda nyingĩ nĩ kũhinga irahinga cigĩthiĩ mabũrũri mangĩ, na irahinga nĩkĩ? Irahinga tondũ ngarama ya kũhũra biacara bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ igũrũ mũno. Igacoka manufacturing rĩ nĩ ũndũ wa njoherera rĩ kana interest rate ĩrĩa makambuni makomba nayo kuma gwĩ bengi igakorwo igũrũ. Ta rĩu rĩ, credit to the manufacturing, credit to the manufacturing, mbeca iria ikombagĩrwo manufacturing mwaka mũthiru ciraharũrũkire by 563 billion mwaka ũyũ. Ũngĩringithania na mwaka ũcio ũngĩ ciraharũrũka by 563 billion. Ugo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, manufacturing nĩ tũra nĩyo ĩrarehe mawĩra marĩa maingĩ rĩ, ndĩrahota gũkombithio. Nĩ ĩrarehe gũkombithio nĩkĩ? He kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ atĩrĩrĩ crowding out. Crowding out nĩ atĩrĩrĩ, Waihũra ngũcokia na harĩa kĩambĩrĩria ugire harĩa ũgwetire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri gũkomba rĩ, wauga mbeca nyingĩ cirakombwo gũkũ 546 billion domestic borrowing, na external nĩ 213. Ũgĩkorwo mbeca nyingĩ irakombwo gũkũ rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ bengi handũ ĩkombithie manufacturing yakombithia thirikari, I mean bengi nĩ yakombithia thirikari